Orere mitino ya miaki ithiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene. Endia ngasi kuma gicigo kia Mount Kenya nimoretie thirikari kuera ikinya aria marendia ngasi itakinyanĩirie ikiro. Endia ya matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Joseph Ndung'u maugĩte no nginya mũngũrũrio utafanio niguo gũkũrana aria marendia indo itakinyanĩirie ikiro. Andũ aingĩ a Kenya aingĩ matiroi ate gas egabia korik matingimenya magĩrora leakage atia matingimenya mabatie gweka na mũtũngi ũcio rarik kana kũngiumĩra mwaki matiroi ũrĩa mabatie gweka na nĩkĩo rakoraga kũngĩgĩa na mĩtino ya mwaki andũ aingĩ nĩ maguraraga angĩ magakua ona gũgathiĩ hathara nene mũno. Makiaria taũni-inĩ ya Thika hĩndĩ ya gũthomithia aikari njĩra njega cia kũhũthĩra indo cia ngasi, Ndung'u augĩte no endia arĩa mena marũa ma kũhũra biacara no magĩrĩirwo kwendia ngasi. Mĩtino ya ngasi ĩrĩa mĩingĩ yonekaga nĩ ũndũ wa accessories cia ta burner, regulator, faifũ to customers mendaga indo cia raithi. Customer nĩ ũramwĩra burner no ngũkũrĩrie 900 no enda ya 300 na we ya 300 rĩ to ni ndirĩ nayo rĩ egũthiĩ harĩ mũndũ wĩna nduka kana kioski o handũ erodi nayo ya 250. Igongona rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ makĩria ma endia 400 a ngasi o ũndũ ũmwe na aikari a taũni ĩno. Menya maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtaroĩ twamenya ũrĩa twagĩrĩirwo kũhũthĩra gas na ũrĩa gas ĩngĩrehe kũngĩkorwo kwĩna leakage thĩinĩ wa nyũmba kana gũkorwo kwĩna leakage thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka gũtũmĩra fire extinguisher. Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte mathomo ta maya nĩ magĩrĩirwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya mĩaki. EPRA no ĩheanaga marũa marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcuria biacara-inĩ ciao. County government kĩrĩa ĩheanaga business permit kuga atĩ nĩ ũraruta biacara. No rĩu gũtingĩkorwo mũndũ ũtarĩ trained, mũndũ ũtara understand, ũkaiguaga andũ aya othe ũguo mararĩra atĩ maigĩte ngasi ciao o wĩra-inĩ nĩ wacio kanjũ nĩ cianjia gũka kũnyita ngasi. Wakĩnyita ngasi, what do you know about gas? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.